ngiuge atia thengio Ngai ni gutwenda thengio ni undu wa umuthi muthenya uyu ni waku na ni ugukorwo na maciaro mega tondu tutongoragio niwe Ngai witu ukinyaga mbere itu ugatuhitha ugaturathima ugatuohera mehia maitu tondu turiehia kuna tugitire tondu wi Ngai babareke umuthi tuone kana tuone ciana ici ciaku ikene oni uciheire muoyo kiumagara na igicoka cirathime cigitire handu nyumba itu yaruma twarana na ithu turathimire moko maya maitu tuina murengoro aithu ni tugukwenda na tukugoce muno na tukuhoe maingi muno muthenya o ndagika Ngai no tondu na ni moi muno Ngai witu twakuhoena ni twaguthaitha muno twinyihitie twaguthaitha tuigue na ritwa ria Ithe na ria Mwana na ria Roho Mutheru ni gutuike guo otherwise ni ejetagwo nyina wa Njoroge. Good morning. Good morning, Wanjoro. TBT. There goes by the name Wameme is inside. How are you? Good to see you. Good to see you this morning. You're looking very awesome. Thanks. With adequate safaris. Oh. Yes, and a new watch. Yeah. It is like you have never met before. Yes. Yeah, good to see you. Good to see you. How are you doing? Very good. You slept well? Very well. Really? The joy of the Lord is my strength. Yes. Yani niko na amani. Amen. Nashindwa manze. God unanipenda sana. Imagine. Na mimi nakupenda zaidi. Amen. You know. Yes. Tunasikia niko na land ndani ya law. Yes. Hata si tu kafagala. Si la ya unga. Laha ya Yesu. Hallelujah. Good to see you. Mimi niko salama. Wajiko, good morning. Good morning. Omodo ito anyita kamera ndeko. Negothie. Wagwan. Ndiye kindu giothe ndanyita. Negothie thia biu. Ku finish kumalo. Ndiye ndagate keke. Kiugo wane. Twende tukiendaga. Wajiko ni uraire wega. Ndeire wega. Ngai nĩakũmenyereire. Yandĩkĩtwo atĩa? If the deal is too good, accept it bana. Think twice, ni duka ya mitumba. Guy. Seri bus is running very fast. Clack it. If the deal is too good, accept it bana. Think twice, ni duka ya mitumba. Clack it. Hau niho marorira. Wow. Ke good. Ino nĩ kwenda ikunda. Marauga wahenga mothi magithiaga. Because why not? Karibu sana. Thank you so much. Yes. Uncle, good to see you. Good to see you, baby T. Sorry, Wanjoroge. Wamemene dakana nigukuona. Ukoda kujira looking good. You're looking very amazing. Thank you. And very sharp. Thank you. Very sober. Thank you. You're looking good. Tokajethe hari uradigite ira. Mwathani ni arajoheririe. Aragotwara. Handu heru. Todo o muthenya. Na maundu meru. Na irathimo jeru. Amen. Riu we uri haria ira ni haku mwande. Wendo gutura hema-ini. Niĩ nĩ ndĩreheririo nĩ Mwathani. Karibu sana. So wathi hori utashanga. Ni haku mwande. Ngire gabagara. Reke ndĩrĩre ngima. Tawĩrĩre ngima. Ona gũtirĩ kĩndũ kĩroka wega ta ngima. Nginya kaimati. Wona wahiru-rĩ rĩa ngima. Yes. Looking very amazing. Thank you. You can say that again. Oh, now, by the way, thank you. Thank you, guys. Ndatugwo. O mundu na muthenya na maundu meru. Gĩkĩ nĩ kĩheo. Yes. Kuma kwĩ Baby T. Nĩ gũkorwo ũrĩa njagĩrĩte thutha ũyũ. Kenda gĩtumũre. Thutha ũyũ nĩ njagĩrĩte mũno. Ngai akanyenda. Kwĩragwo atirĩrĩ. Nĩ gathaka amonie kandĩkĩtwo Chef Gathemba na Tea Master. Yes. Oh, thank you, Baby T. Wow. Yes. Nĩ gũka kũnjoha. Nĩ Apostle Muthoni. Apostle Muthoni. Yes. Ndũraigua ndaingĩra na kiugo andũ maranjĩra rĩu we Apostle. Na nĩ ngũthiĩ ũguo. Okay, hau ngũgũkorwo evangelist tondũ. Oh my.
Tũkĩingĩra cai-inĩ rĩ nĩ ndĩramba kwamba gũcokeria ndirĩ ndĩrahota gũcokeria Soil Merchants ngatho yes Soil property Merchants. developers Yes. tondũ mũtumia ũratũhũrĩire thimũ ira kuma Naikuru na araheo wĩra nĩ wa Jose mũthuri ũcio ũgwĩtwo Soil Merchants Yes. nĩ aratugire nĩ agũthomithia mwana ũcio harĩ hatigarĩte na kaundu kau ndirona ta ndirariganirwo nĩ gũkauga ndiũ kana nĩ tũragĩra na confusion kĩa maũtambo na gĩtũngũrũ na name it koguo tũgacokeria mũno athikĩrĩria a Kameme tondũ korwo ndararĩ mũtambo-inĩ Yes. ndangĩrandĩkire na ndangĩrahũrire thimũ ĩyo ndangĩrahũrire thimũ Yes. koguo nĩ ngatho kuma ngoro itũ mũno wa Mũngai nĩ ũndũ wa gũkorwo wĩtĩkĩrĩte gũtũthikĩrĩria wa mbere gũkorwo wĩ Kameme-inĩ na gũkorwo ũkĩnyitanĩra na arata aitũ arĩa rĩmwe maraigua nĩ mahinyĩrĩrĩkĩte no niĩ nĩ ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ God loves you so much. Amen. Yes. Amen. Yes. Ona mutumia ũcio harĩa rĩ ona rĩu nĩ etĩkĩtie atĩ Ngai nĩ amwenda Ngai nĩ Ngai na akinya kwa wa Jose atwire na ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ nĩkĩo ndĩrakwĩra wokĩra haha ũkauga nĩ wĩendeirwo nĩ Ngai mũnene ũtige gũkĩra ũkiugaga nĩ kũthũkire nĩ gũthũkire tondũ gũthũkĩte nĩguo kwagĩraga Yes. kũngĩaga gũthũka gũtingĩagĩra kwani what is the opposite Yes. of being bad? Yes, it's good. It's good. Yes. It's great. Actually, It's excellent. Actually, Dr. Apollo Yes. araugire muthenya ũngĩ hati ũru-inĩ nĩ ũkoragwo na wega. Yes. Kahiũ gatangĩtuha gatingĩnorwo. Yes. Koguo rĩu nĩ hĩndĩ gũkwagĩra Makĩria. we hau ũraigua wĩinamĩte ũrarigwo kaĩ niĩ mataramenya ndĩna thĩna onaniĩ Yes. tiga kũmaka Ngai nĩ akũĩ Nginya rĩtwa rĩaku. mĩrango yaku nĩ kũhingũka Amen. o kũrĩa guothe ũrĩ o kũrĩa guothe ũrĩ bata nĩ wĩtĩkie. Yes, keep hope alive. Keep hope alive. Ũngĩagwĩtĩkia rĩ ona ithuĩ tũtingĩhota gũgũkinyĩra Ona ũcio ũngĩenda gũgũkinyĩra tũtũragio nĩ nĩ kwĩyũmia na kwĩhe mwĩhoko. Koguo thank you so much. And of course the whole family ya team Shanja Moka. Yes, thank you very much. Rĩu mũtikĩra irio wega wa Njoroge. Tũraira wega nĩ ndakoma takana takana wakoma takana Dr. Apollo wakoma we takana nĩ ma nĩ ũkomire takana tondũ gwĩciria thimũ ya mũico rĩ yaku rĩ njagire kũmĩoya thaa thita na nĩkĩo ndĩrenda kũmwĩra niĩ mũtikanjetheira ira ndiendire kuo tondũ we wĩ wa mbere ona rwĩmbo rũu nĩ dedication kũrĩ we nĩwakũndema atĩ we wĩ mũndũ wa gũthiĩ kũrorera tũvindio twa ira ũkahũrĩra ũthekete wendege gũthira kwanza hera karagũkenirie mũno ũgĩthekerera gaka rĩrĩ mũtumia wa Naikuru akĩhoya rĩ nĩ tũranyitirwo nĩ emotions no niĩ marauga ndini ciakwa itirarĩ emotions atĩ ciakwa nĩ ciagire gwa gũcukĩra atĩ niĩ tikũrĩra ndĩrarĩraga nderagwo gathemba wacha kutupe Bible nĩ ndathire gũthoma comment section ya nyamũ ĩyo imagine that I was genuinely crying. It was very emotional. We wa mbere we ukanjetheira we kwanja nditũraga hau haco karakorwo haragũkenia hangĩ mwanake ũrĩa wa Njoro ũrumĩtwo kũhoko nĩkuo mwanake ũcio ũrahũrire o hĩndĩ cirageragia handũ ha gũcukĩra arakora Dr. Love ndamwĩra athi kwa mama witũ rĩ rĩu ona harĩa thĩna ũrokire mũnene rĩ na nĩekwendwa nĩ kũhingũrĩra thimũ ahũre rĩngĩ ndahũrĩra mama rĩ ndakora ona nĩmendirie ngari ĩyo 2010 ma ona ũreranĩra ngari ĩrĩkũ njoke ndĩmandĩkĩra ngari nĩ twendirie tene
ndio kanyo kuhikurira thimu gatagati ka njorua ndirakenirire Ngai ri ndirakwira tike ngwire karma ya thikũ ici ndeikara muno niĩ iyo rĩ gĩtuĩka atĩ nĩ kwĩ kũndũ ndatuhũka nĩ ndiarĩ na ũru na mũndũ na gũkorire gũkũ na thimũ ũgĩtheka harũrũkanĩtio na niĩ ngĩragwo ndĩima njua kaharũrũkanio na niĩ ndĩrathondekwo na gũthakagĩra tũvideo tũguo kanuma tarĩ nĩ ndĩrakuoyaga ndĩrathondekwo niĩ ndĩretĩkĩra ndĩramaigĩra gĩkĩ mathece biũ cindano ake Ngai nũ orokaira gũthondeketwo andũ aya nĩguo njĩra Ngai amateithie magũthondeke marakorwo na tuona gĩthũrai yako wewe niĩ thikũrĩra ndĩrarĩraga ararega gũteithia boy child sorry boys out akorire cigetha ha gũcuka hũra ũmũthĩ ngwĩre ũrathondekirwo na andũ marauga nĩ ngũhutwo karũma ya kwĩhia na ya thirikari ũrĩa mamenithĩtie Wangena rĩu maranunga wakarurĩ arĩa othe mathekereire rĩ ngarago kanjĩra nĩ twakuona billboard twakuona kũndũ handĩtwo ngano mũgĩkorwo na guka itũ akĩnjĩra atĩ o kĩgui na mũthenya wakĩo gĩkũya kiuga reke ngwĩre andũ acio nĩ magwĩkĩra njoku ndakamwona mahehu ndakamwona tũmata nĩ ũracũngaga ndigathi ko eriboni ngĩrĩa kabagara rĩ ũrarĩ toro ndaigua gũkereria kũraihu ndaria goka arĩ kĩgĩtwĩrwo ndicũkũ ndaria go nĩkĩ ũreka gwakwa nĩ ndĩ toro ndĩragĩra mũthoni no anyendaga nĩkĩ agĩrire gũkũ online rĩ gũtikiagaga o andũ magara gĩtua nĩ aciari itũ nĩ maranjĩtie kũratha nĩ ũgũbutwo amwĩkari mwĩkari rĩ na Roja aya mũndũ ameka about discipline kayabutwo kaya ũrutaga wĩra gũkũ maugire nĩ ngũinũka gũkũ kũrĩ andũ igana kamarutaga gũkũ angĩrĩa kũngĩ ũgwetha kana ũtumage guoko anja matigae gũtinda makĩenderia andũ guoya gũtwatha mũnene ndendaga kũmenya ũrĩa ũngire bata nĩ ũrute wĩra waku gũkũ ti natharĩ na gũtirĩ mũndũ ũbatiĩ gũka gũkũ ecũmba yes gũkũ nĩ kũrĩ watho ona tũkĩihũria nyamũ ĩrĩa gũtirĩ mũndũ wĩ mũtwe mwega ona no inyuĩ mugaga fomu ĩko yandĩkĩtwo atĩrĩrĩ haroka andũ maraumĩte fasting yes oh Jesus vile tu anaweza kushika amefutwa ororo yaye makosa makosa gũkũ no mendaga tũke tũrĩa rĩu ona tutindike mathaa mana makugamba o acio no moke gũkũ marute ta nĩ moke marute mathaa ona no arie ndeka igĩrĩ kwaca mũnene na harĩa tũihũragia handĩkĩtwo are you of sober mind ũkandĩka no do you have a family no wandĩka are you of sober mind yes ũthiaga accounts wandĩka wĩmarĩ ndi ũkanengerwo ita gũndũ gũtarenda bangi ũrenda andũ marang'eng'ana na wakaru rĩ anyakanga how often are you going to come to work the way you want ukandika always ngwĩra ũragĩra kanjũria maraiga atĩa maragwĩtayo ndahana tawe iyo niĩ ndingĩingĩra nginya comment section ona ya nĩ ndũ aingĩraga
ndithomaga metane ũrĩa magwĩtana matarane nĩo mekũ ndithomaga makũge ndikũthoma. Who is likely to cause chaos this year? To be in scandals. Who is likely to be in scandals? Who is likely kunyoroshwa na wasikilizaji wao? Oh my Wajoro. Wageithia nĩ rĩndia mĩgui. Aturaku. Aca tie ũyũ nĩ rĩndia ũngĩ. Ndio wa Maathai. Nĩ rĩndia Maathai actually. No amwana rĩndia mĩgui atũraga gũkũ. Rĩu atĩ kũragĩthiĩ atĩa Pendera nĩ tũcenjirie ũmũthĩ? Ũmwe tũcenjirie rĩu niĩ ndĩrathire gwĩigĩrĩra tondũ ndiaiguaga wega. Tondũ ũrangira mũno ingĩgakoma. Fine ndekĩrire thimũ silent ndige gũkũigua. Ndũra ndacokire rĩu kuona hanini rĩ. Nĩ rĩndia Mathea. Rĩndia Mathea? Mathea, yes. Nĩageithĩke mũno. Ũrahoria thimũ? Niĩ ndĩrehoria thimũ niĩ ndĩrekomera. Ũrauma Cloud 9? Ũrakomire wega ĩ? No ngwĩciria rĩrĩ, ũngĩkoma wĩrĩ wĩna ũguo ndĩrahanaga ira rĩ. Mũndũ atindaga akĩhallucinate. Ndona andũ nyũmba. Marauma riko magĩthiaga kĩoro. Nĩguo ndũrĩa ũrakenirie harĩ maũndũ-inĩ mothe rĩ, ona ngwĩciria rũciinĩ ndokĩra. Niĩ kaĩ ndĩrakĩoya atĩ State House andũ nĩ marandĩkwo. Ĩni, ũreyandĩkithagia na ciringi 2,000. Ithano gathiũka nĩ 5,000 nĩ ndĩranyita. Wandĩkithia na 5,000 mũgathiĩ mũkandĩkwo wĩra. Ngai. Korwo umete andũ ng'ongo na ng'ongo. Rift Valley, tareke ngwĩre. Rift Valley nĩkuo korwo umete andũ arĩa aingĩ biũ. Makandĩkwo wĩra? Ĩni na matarĩ wĩra. Kaĩ kwĩna wĩra bũrũri ũyũ. Ũtigarĩire kwa UDA? Ũtigarĩte kwa UDA. Kwa Uhuru Baro. Wona wekĩra ngobia ya yerũ. Ũcoke wĩkĩre gĩscarf kĩa yerũ gĩkĩrekĩrwo nĩ mutha. We nĩ waumĩra. Bata no kwĩnyua ta mutha. Tareke ngwĩre. Kũrarĩ na andũ. Rift Valley peke yake. Andũ matarĩ wĩra 8,000 na 471. Western nĩkuo kũgomeirwo nakuo nĩ thĩna 1,539. Tigana kũu kũngĩ gwitũ nĩ kwegega Central tũrarĩ andũ 106. Rĩu rĩ weyandĩkithia na 5,000 rĩ makĩinũka rĩ maracoka makaheo kĩ ũrute 5,000 ũcoke rĩu makĩinũka maraheagwo 2,200. Koguo no ũrathũkũmwo nĩ mũkwandĩki. Nĩ ta kuga atĩrĩrĩ wamahe 5 makũhe 2 gwa marĩha 3. Marĩha 1,000. 1 + 1 11. Andũ marathiĩ kũu makĩandĩkithia wĩra. Rĩu ũndũ ũrĩa ũtũkenetie rĩ wa Njoro rĩ biũ rĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo nĩ mũrata witũ ũgwĩtwo Wama Flowers. Wama Flower mũrata witũ wa kũrĩa Maragus. Ũcio nĩ best. Ũcio nĩ atũkenetie mũno. Ndarakĩre ground gũkĩarĩria andũ ake. Ibona. Sasa akakuingilia kule kwao. Alikuwa amewaweka wamama chini. Mawengweng wote wamejaa kule sasa yeye mwenyewe pale na microphone. Kipenda sasa ile sasa ni bunduki anatumianga kuongelesha watu. Wanatii. Kidogo wakati alishika microphone akawauliza watu wangu. Watu wangu watu wangu ninawapelekaje? Poa. Kazi ninafanya fiti. Na sasa tunarudisha mkuu wa majeshi. Kirai. Na sasa mtarudisha mkuu wa majeshi. Kijana arakamera gĩatirĩrĩ tigai wana ugĩrĩria nyono nĩ ndutaga wĩra. We ndagithe ndutaga wĩra. Hetwo nĩ thirikari. Nĩ mũnyendete. Nĩ ndutaga wĩra. Mũnene wa bũrũri tũramũcokia.
tigai wana ugireria ine gethaga video gathi onake ni mamugereria munene wa bururi ni areka we ni turamucokia ko karathiete ko ni ene mukanjokia munene wa bururi na wewe ko wene maramwenda ground ira igate ground ina wa maflowers iramwenda piyo igana kwa igana na raruta wira no hare iguru ri nu areka tore we bika wira udisho ura ru uragia no ndete gatonye ni mwendete gatonye ti master coconut oguo kori othe haya MC wanyu ni ramurutira wira haria iguru wedera na igerari na eri we na munene wa bururi asa nderoragia gatonye ni ndi sawa bio munene wa bururi atigai wana ugireria iyo yai moko iguru ana ni mareta mogata makaigo kama itho na maikarite wega muno kanyaki-ini makamukuhiriria haho nginyetanage we wa maitha nawe nduge kai njokere sawa 1 2 go munene wa bururi na wewe ko bakora banga nikumaria na hau ndagicoka toro ground ni nyuete brufen eko hega ikitwo nginya massage iyo na facio ikahingũka maitho tori arutwo mahingũkire magithie mao turahingũka tugithie Singapore ogo ona ni ithe tugetwara na nĩ mahingũka maitho nĩ kũhũndũka mahundũkire